Thabarĩ ya kũgitĩra kĩrĩa aruti a wĩra thirikari mareta itharĩkĩra rĩa mĩcara yao kũhĩtũkĩra nyongerera ya maruta na magoti mendekithia-inĩ ma watho mwerũ wa kĩgĩna ĩkĩrĩtwo ũrugarĩ nĩ mũrũrũngano ũrĩa matabanĩtie makĩenda magitĩrwo nĩ ambunge arĩa mena kiugo kĩa mũico gĩa kũhĩtũkia mendekithia maya kana kũmagũithia. Tunaambia wabunge wetu, sikizeni ground. Sikizeni ground. The ground is saying no. And to you Kenyans, specifically workers, this is a message to you. Be on the watch when this particular bill gets onto the floor of the House. Look at the way your local MP is going to do what? Yes. Then make a decision. In the unlikely event it goes through, the strike will be on the next day. Yes. And we want all public sector unions to be on the lookout. Yes. And let the strike be spontaneous. Yes. If we can be on strike for 1 month, Sakayo atashuka, na akikataa kushuka, tutang'oa miti. Mateta-inĩ marĩa maneanĩte mbunge-inĩ marang'ethanĩra na nyongerera ya igoti rĩa VAT ya petro kuma gĩcunjĩ kĩa 8% nginya gĩcunjĩ kĩa 16%, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 35% harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 500,000 na igoti rĩerũ kũrĩ marĩhi marĩa aruti a wĩra thirikari maheagwo rĩrĩa marĩ thabarĩ-inĩ cia wĩra. Tutaweka hiyo finance bill juu ya meza kama mgonjwa na tukate upande na ile upande chafu yote ipelekwe nje kama shakahola. We are going to ensure that this finance bill 2023 does not see the light of the day. Hii haianguki. Hii tunapitisha. Wabunge wako hapa. Na it is for the benefit of this. Hii haianguki. Mimi ndio majority whip. Hii haianguki. So tuanze kuwakubali kwa sababu ni kitu mzuri for us. Haianguki tafadhali. And that must be clear. Mũrũrũngano ũyũ ũgĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri no ĩthiĩte na mbere na kũngania mawoni ma mũingĩ mũthenya wa Jumatatũ ĩkĩaranĩria na ene nyũmba cia mohoro gatagatĩ-inĩ ga ikundi ingĩ. Ene nyũmba cia mohoro maroiga atĩ kuongererwo kwa magoti kumana na njĩra imwe iria mahũthagĩra gũthondeka mbeca nĩ ũndũ ũgũkunderia baita yao. Mamwe ma magoti marĩa maratetio nĩ ene nyũmba cia mohoro nĩ ma imenyithia cia njohi, ciothi na ũthondeki wa ibindi cia nenda-inĩ. Ona kũrĩ ũguo, kũrĩ na ikundi imwe ciranyita mbaru mendekithia maya ta ngwatanĩro ya athondeki a thimiti arĩa maroiga atĩ iruta rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ nĩ rĩa bata tondũ rĩcehũrĩire indo cia waki iria cithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ magoti marĩa megũtigĩrĩra atĩ thogora wacio nĩ wacoka thĩ. Then we are actually creating opportunities for women and youth to invest in agro-processing, in value addition, and this then will spur the economy at from grassroots level upwards. Njĩra ĩrĩa thirikari ĩroiga atĩ noyo ya mũmwe harĩ gũcokia ũtonga wa bũrũri harĩa warĩ na hau kabere ĩgĩthiaga na mbere na gũtũngio mũng'ethanĩro, President William Ruto atigĩtwo na gĩbarũa gĩa kũiganania mathabu ma gũcaĩrĩra mũkenya na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere o harĩa makaigananĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.